JJ 254 Gatunda's finest. Ni twandikirwo marwa mange. Ni magutharia maria ma mbere. Oh yes. Anatoka kwa file na replace. Exactly. Ndio ndo maundu rege maugirwo in your life. And there is power in the word. Yes. Yes, ukeranga yandika marwa mange. Tondu maingi maundu maria na makumite thutha by the way ona ndwari ho makiugo. Asa. Na ndumenyaga. We nego ciragi we uragia reke giko gituma maundu mahanike ugo marahanike mundu ne athiaga mbere ya Ngai ukamwira by the no gakua kindu gitagwo igongona ria njino ukamwira ni undu wa mari ingikorwo itekumenya yes magwetetwo kana hihi manekwo yes magatuma tumo thutha ni yundu ici itatuthiraga itatwehagirira yes gara mwathani Taguthaitha ujohorithania namo na igongona riri ria njino exactly yes ni ukana nake Ngai akandika irwa ringi akathia gacomora riri arekiritwo exactly file ini yaku kunengereria ringi rieru yes andu manike makambia kuga no atwika Oscar maiguaga nya wiki gamba kugwaku tairani Koire maundu maingi baile let me tell you ni kuri roho wa stagnation na noi when you are stagnated somewhere ukona hope ya ku move no hena roho wa kindu gitagwo stagnation andu matire mamenya ugo by the way ukoraga ati wina mwana ona kuri andu tacio by the way ukaiguaga ciana cia kuitiaga koyo nginya rifa guku irathoma ukaiguaga yes na areka wega no ukaiguaga ati mwana ucio miaka 5 kirathi kire guku gukorwo akirikia na miaka 4 ena miaka 5 gucokera ugakora no aracokera ana tumaundu tungi by the way tutuma mundu aga stagnate wakoraga ati kawira warutirwo haru wagirwo gitanda gikauneka na no ithanduku ti wakeigirira ugacoka nduka ukagura kingi ukirakirite riu ningi ukagura firiji ugacoka ukaigua ati ningi niguo kathitima ngaciagia kana ndui nirahurire haya ukaima hau akiwa rekengembiririe kawira kangi kana rekenyambiririe kurithia maundu twa muthemba ucio kana reke hande ukahanda ikario ni ngunga ukoragwo wi busy igo cio tendo wendo rageria ukoragwo wi busy throughout you are part exactly yes you are playing your part confidently yes no ugakoraga atiriri you are not moving forward na drona kindu gitagwo umithio wa mawira mari ureka atia uraruta we there you are there stagnating stagnated somewhere ukambiriria biashara by the way no konaga ati dra break even no ni tera break ni urageria kumihuhiriria na dra break even no ni tereka atia ni tera break ni je mwira kwa mwihoko tondu rakwa mwihoko tondu mweri uyu uri it performs well the next 2 months ugacoka muko gathuka mutwe it performs badly no ukagia na kindu gitagwo mundu wothe ustagnatete akoragwo ena mwihoko wa moving forward tondu andu agustagnate ndio ni kwehera ungehera andu akuruga mahau ri takarisi wa vista ri ni orire atwetere Mansaimo mira iratha inyaga agwetagwo stagnation riu etereire wagiriru ati wike atia woneke haria heragwo ati mundu ucio na stagnate ri ni haria heraga agathi undu-ini ingi no ndu ucio gatuika successful tondu uyu ni warega no ni kuri mundu makoragwo ukonaga ati they are like sequence of events no anyita maundu maria areka ukonaga ona ageri uyu hena uhoro ucio wa gustagnate ageri uyu hena uhoro ucio wa gustagnate ageri uyu kwina uhoro ucio wa gwicokera ndai no horo wikikaga watuika ati ni warika asa ugatuika ati undu ucio by the way ni igana kwa igana acha no nekaga tu by the way ario busy ndahumukaga na saitani kurutithia wira andu mawira macio saitani akoragwo pro gitu ni kanito ni kazi obise wa ngoma saitani higo cio the way so much busy na gutire kindu ndore na maumirira ndore na riri ndore nginya na kindu gitagwo kirigiriro kia rucio uikaraga wi mwahuku uikaraga wi mwahuku tondu rucio kungituika ati gutina ikara wega umuthi rucio rwaku ndure ciwa naruo no andu makuona mona wi sawa wi busy wi sawa wi chonjo roho moru muno ucio tiga andu matindaga magithie kuhuhwo makagwa ukagwa
Ojo ni goro ya murupio. Osi spirit ya jurupio. Tia yako uo. Kagwe. Na we na andu aingi. Ukona andu aingi. Yes. Na rĩngĩ ũrabatara tu gũtuithanio weheranĩrio umenye ũrĩa kwaria na Ngai waku kwanja wambe umenye atĩrĩrĩ you are stagnated kĩrĩkĩo kĩndũ kĩa mbere na andũ aingĩ matimenyaga tondũ ikaraga ũkaiga atĩrĩrĩ ũndũ niĩ ndĩramenya in the next 2 or 3 months ũgũkorwo wĩ sawa nĩguo wĩciragie ũgekora rĩu kwanja wambĩrĩria square one nĩho wambĩrĩria nĩ wega mundu guikaraga akimenya to kwe andu nao me ohoro ucio kwanja wa kuhiriria nginya mbarathi muikuruko wanyita kana kindu gikuo ukonaga is dead uramenya pio ni gikuo mule dead mule no ukagareke tuhuhiririe miracle yahota ku happen ucoka ukaigua atiriri kaira kau karire mugunda wakwa nie ndakwa horo wako na ni karire nginya ngari yakwa na muizo katigire itari ona ki katigire ngari ire ndathiaga nayo ndendirie njoe nguboost kawira kau nigetha kaji no gukona kindu gitagwo ukinya guteithie uhote kumenya the size of times uhote kumenya kindu gitagwo riri mahinda na dalili cia mahinda na marauga ati dalili ino irakwira atia dalili ino irakwira thibitari dalili ino irakwira atia dalili ino irakwira chemist itago chemist ka chemist ni chemist uthie kou ugetie dawa no mane dawa iriku ukugura no ni kwa andu by the way murimo wothe ni gwithondeka no karora matimiraga murimo wothe ni gwithondeka no wakoragwa ri busy uririria ni wega kuririria tigatiri bata by the way tari waigua na nikionaga andu aingi ona ito ni moraga wakora atiriri iyo daimon ya stagnation ni njuru muno tondu daimon ya stagnation ni kuonagia ati yambaga gakuonia atiriri ati haha riu ni kumira we wona tweko maundu maitu ni meka atia ni magira mahinguka na we na kaundu kangi urageretie bado stagnate niga kwera riu haha niho ukarega wika due diligence nitiguo ukarega kuria ciuria nitiguo we ukatoboka kuona maguru ma Mary ugatoboka kuo na niwiragwo ndiandi kuyamba gwikio ki kamuti we ni watoboka uga mutindu ku wi wika mundu kiuteithia atiriri saitani akanyita ngiri cia kumagana 5 wanyita kana milioni yaku riu guku ritinda wahuria mundu akwa ha DCI niki ureka agakireka mundu kangi karatuira guku kanjiite milioni gira kinya niga kunyenderia plot riu ni stagnation ura ndizo rakinyira stagnation wanyita tondu mundu cia nyita mbia cia guoha na ndwe kana ugaciona kana ukahotona guthukuma mbeca icio ta icio ringi even don't know you are not sure andu ni mastagnatete kaigua mundu akwira ni gikagia na kindu gitagwo breakthrough because after all ungigia riu na uhoro ucio wa kumenya ati wina daimono ya stagnation there are ways Lucia kumenya how you are going to go around it and maneuver wanyita ni umenya no igwa mundu akwira atiriri ndageretie maita mugwanja kuiga biacara na tiemwe akwira ngiga yakena andu mastagnate ta gustagnate tandu tajira atiri ta imagine tandu taria uigwaga ati mundu arathire na aragura mugunda ndaracoka mundu ucio by the way araka ukaigwaga akite nyumba ya milioni 15 ugacoka ukaigwa thirikari na kiria na nginyo kigire higa ria mbere igari ya mbere uguo kigirira kata thirikari ni oi tondu ariri handu hokete andu na magaka nginya kindu gitagwo police post o how sifo murio nake kou thirikari ni oi nginya kigire igari ya mbere mugondo kagura milioni 2 wacoka igira milioni 18 cia nyumba wacoka ukaigua thirikari ikiwaga mugondo ucio twari wa kuriithiria nguru no ngiye nyumba imomoro Audio dogio nongi ya gimomoro na imomoro. Daibajiri. No huku ukigwita atia ibwathani. Ukigwita atia. No igwa ukorwo we stagnant. You were doing something.
wika undu urekaga no ni zero. Yes, that is stagnation. No ni zero. Nimo no ti atinda mo na kuhuho asa ni rabatara wambe wimenya mundu ikare itaka mucemanio we urangie ciuria here ni there tondu ungimenya maundu maingi maria mathiururukiirie andu na makoma guthiururukiirie na ndukanagiria ati ugie ati I'm covered by the blood of Christ. Yes you are. Yes, everyone is, but no kiuria kiria kinene ni uramirutithia wira na ndurahota kumirutithia wira tondu tugaga uguo na kanua kuga na kanua ni undu umwe agwa twi muhonoku no undu ungi tikuga ati ndaimono ya stagnation ndingi gukora ndakora andu aingi mathiniire kanitha-ini yenda wika ngikwiraga uguo tondu woka wa discover wina ndaimono ya stagnation ri uthinira ku Kau kira kenini ona kiu kira go stagnatithia kiu ne kio ole kwa no ma stagnate ile kwa gitwara o ma they stagnating there ne kwa gothi ngina kio gitwara ngoro wina munafiki ri muhujia wanyu munafiki uthio muhingo kire ngoro mutapeli koni mani. Yes, ari kindu ate ukwereria githino maguta igare arora gite ngoriatho kihato utuka hate ndaimono yo iku agateria ati ararutire Israel na agateria njete haha githunguri na warenjira agateria ngurane ka Israel acoka gakagwe na kawaya karia gakiria gakwire rego akire moguo ri ukirutwo ki Johana urundo thi umoto la stagnate properly. Proper. Yes. Agurio githie kanitha kaigwa muhunjia nyita kwirago no gure ng'ombe. Akwirago urehe bia. Aguo kumuria ora murutira bia icio ku. Aguo kwa mukwoni uri na bia. Wa mwira uria we uragieka nginya uti handu ngiona muico wa mweri ni uragieka nginya ungiruta bia cia kuria kanyumba ku karia ukombolete. Lago teithia na kana school fees kura na ikura gicagi-ini kono kwaga maithe ndano na makanitha koigwa mundu cio andu cio manyitana magurira mundu ng'ombe kana mamuthomithiria mwana. Yes, anyita no gwe kanitha nginya mukingira uguo mutungetiriuka kunyita microphone uguo rita ria mbere akwira uririkane umuthi ni gwa gutaithia na thiku ici kanitha irataithia throughout nimacokire kuririkana tutionaga mbeca na muico wa mweri tondu tene taithia koragwo etereirwo muico wa mweri riu maramira throughout na waheo tondu ni pepiru namba ya kanitha ugo stagnate tu utastagnate hata ukitoa hiyo angikorwo still ati ni urathie kanitha agarucini ugathie etagwo ate huduma na thaa mugwanja lunch our prayer kuna morning glory lunch our prayer na Sunday ugatinda ku. Yes, ukana guku hure biashara ta andu aria ngikuona gia gutwarira matungatiri agwa kamwe ndarakwira nginya uria ngigura ndarakuhe business idea. Yes, no wathi wa mwira wina kabiashara hingurite na gatirathi wega ino ni thi mundu agukwamba gukuonio guikara thi ino tondu maundu maku mahutha maria we thi ino ri ona Ngai ni mukwata guikarania nake wega aiko Judas cionire cia maikiringwo na no endirie Jesu ri ale malaika ale murutwo ona nginya andu makiriukio na muriokania no endirie muriokania endirie mira kwaka wewe ni nani wewe ndio Dimitri endirie mira kwaka ni Judas na ni Dimitri ulendia ona ndio makihonio ari oho. Yes, akiona kaire tukajairo kakeriokio kahe ka mucie wa Naini akiona Lazaro akeriokio na macio mothe no na macio mothe no ni mutumia ora wauraga akihonio. Yes, no ni Batimayo akiona kihingurwo maitho no ni andu ara mari na mangu na amani makihonio no ni muthuri ungi waturaga iria-ini ria Siloamu Judas ari kuma cio mothe twanyita onire bia guthondeka na mira kwaka ida ria kesi akinya ri akiendia mira kwaka ida ria kesi ria arandire aronekanire
It's only the miracle worker. So kazi na hideous. Wewe ni nani? Ni nani? Wacha leo no. Aroka ya stagnate. Na baita baiko stagnate kana andu bara stagnate. It's good sometimes to ukogea na discernment ukamenya maundu mamwe. It is good. Yes. No so kenu gagitura cia andu muno na thendi. Uti mundu taciendete. Ona mundu anike ndanaigua mukegu muno ri. Na ndirugano ruheanagwo ri riu tiga Judas ri. Ni njiguaga he mundu hindi mukwageire ati na ngaragu yari nene muno ndirugano ruheanagwo. Ngaragu yari nene muno bururi fulani. Na ngwicia ino anga bururi-ini wa Mugikuyu. Gukigena ngaragu yari nene muno. Na kwagea na ngaragu iyo ri mundu umwe ri akiumagara guthi gwetha giaki gia kuria agicamania na mundu akimwira uria ngaragu inenehete kwao akimwira ri guko niguo kuhana ri nie no nguteithie na nguguteithia no ndumwe nginya hindi ya mbura igeka atia igakiura mwende kuhanda akimurengera kanyoni akimwana kanyoni gaka kanyoni gaka uri kahinyaga hani wakahinya hanini gakarekia mucere anyita na akimuoni uria rikaga atia kahinyaga karuta gothani ya mucere makeba makiria aicoka akiinuka nako gatianinire wiki gatianinire wiki ugathenja akahinguranirie kurora uria gapata Amagihuta magikuara family yake. Na tutiriaga na mwiri. Tutiriaga na mwiri na thakame. Yes. Niguo Paulo aigite a time will come. When you call Ritoria Kristo so that you can cast away demons. Yes. No gwakinya ni uhoro wa principalities. Akiwa sasa hiyo ni vita. Nikore huwa mundu gwitoria. Na niguo ndora maundu mangikona ni tama. Niguo by the way. Tondu he maundu mabataraga riu bara, biu riu bara. Yes. Ni bara ukona he kindu kiregeire gwaku na nikiregeire gwaku biu. Gitirenda kwehera. Gitirenda guthie. Ya mwiri. Ni ole rugwe tutiroga na mwiri. Tutiroga na mwiri na thakame. No he hindu wonaga atiriri. Ni harabatara riu tondu wa riri. Ona he mundu wigwite akauga atiriri. Ngoma ya mwiriri kaingi na kaingi endaga body. Yes. Ni endaga body. He maundu by the way kaingi na kaingi matendaga ati wa guturia maru. He maundu mendaga riri ukarekereria mundu kaigua ni athie njera okage reformed. Amwethera mundu na hau uguo ta mutumia ora thimbane kuria arethiri andu matariega ndwarika mutumia ndakwe horo wake mukiria meta wa muhindi mutumia urora githie murume ugetha mundu by the way ni getha discipline o kiasi. Yes. Unatafuta namna hiyo. In fact ile tajira atiriri ona eko no weri wina ciana ciaku na Ngai akurathimaga kuhe ihe hau ethiguo. Yes. Ucio ukaigua kihege aku gikururi giaku gikururi ukaigua he mutumia mukuru kiigite na thiku icio na gitinukaga na gitirathie thukuru college ni ukioire nginya riri hostel ni ukioire hostel no rugiti komaga hostel. Yes. Na ona kirathi gitithia uhuragirwo ni mwarimu gitithia kirathi ani urehite ngajira atiri ungituria maruire mwathani atia ate ne kunyitwo ate hetwa minyororo ni saitani na ungituria maruire mwathani atia. And it has happened. Yes. I'm not this story cia gwetherera asa kuhoro ama what has happened. Yes. Kiru 2 weeks ago muthuri akadiscover Murio ndathiaga thukuru na college by the way na akamwira nginya hostels akerwo atiriri ni mwarimu kamwira ng'ania waku kindu ta meri iri guku ndekaga atia ndonekete na ndakinyaga thukuru 2 months meri iri
magakiambiriria gwika usunguci kumuhurira thimu kumuria urio kuna urathoma agega itho tuthomete muno baba iyo na he project turero tugwika ati ona ni ndi ndakorwo ndaima kirathi weko ndi guko hostel ni kuori ni kuori sawa sawa hindi araigwa guori hindi araigwa gu akorwo aiganirwo katathi ni mutumia uyu akorengaga ndwaro cia maguru akorengaga ndwaro cia maguru rwi ndangikinyira kunora ni tinitagwa ucathikiriria ngwire tajira atiriri ukira nyina ngari muturia maru tuhoya mwana ucio witu ni tondu maundu maria tuiguite ni ucio ni saitani ni ngomotonyete mucine witu ugithikiriria hoya the story get interesting. Yes. So no ungimuria kuri ari no age gukwira wega aukura ndi hostel kana hena he handu tuguthia gwika studies. Exactly. Haya ni mundu connected muthuri uyu so he decided to use the forces thigari. Yes. Nigetha mwanake turakwa amenyeke ari so one of the mornings rosine teneri makenoka the gate. Yes. Ya Palacio home imisi ino ya mindo kirasi ino andu amendagia misumari andu na thimiti na bao eka mutemataga kohanda ariko karaga ago ikarite o ikara kaimagira akona tunya mutari tari tondara mwaka oguo kamutikeo ma no nginya mande kau niko kugao ne sigoma kau gwiya niko kauraga honi ewe nakage kabiega kabush kabira kabush kwaja kau magakagira handu uguo raudi na mahiga ndiro kuona na mahiga magakira raudi na mahiga gathecwo hau misia itoka ri itoka ici itoka ri muti uri ukoragwo thiurukirio kaingina kaingiri ni uri ukoragwo hana kirigo rwanyita kiumira go oguo hana oguo ndiro kuona no ri gogo kwa andu aya twitaga kwihuiriria middle class na andu aya kugeria kuonania mario kuo wega ri makaga hadaga mutama mathiurukiria na igana makora blasta igakahoroka kahiga hau uguo na nikamutike hoe ngucia no akona ikaraga ko gakurite kahano kau yetaka furika hinge. Exactly. Leo mati agithie kiroko. Yes. Na leo gwakihura huru wagicoka gwagituika atiriri ni borithi icio irahura no matikwamba kugona ni borithi aca me kwamba gwitana magakiuga mutumia ucio ni orenda gwika atia ni orenda kwaririo ni andu me hau and there were 3 of them. Yes. Wanyita koguo ni mwene mwana na borithi cigana igiri magikihura rucini kiroko magikiuga marenda kwaria nake mutumia agigicomoka ona ndari kundu athiite magikimwira ni turenda kwaria na mundu wi kundu kuriku wi kundu guku na ithuĩ twĩ maobitha agikana utire mundu ta ucio kuu yes yani sawa hatikire na thina ukonda kiri kuo ahurirwo nako kamwana kahurirwo rikerire ithe ge kirathi onko ni kirathi muthuri na rĩu rĩ mũciari rĩ ekĩra borithi atĩrĩrĩ handũ habara na maũndũ maingĩ rĩ reke thiĩ thukuru ngamweterere kũ ngamweterere thukuru agĩthiĩ thukuru mwana akĩhũrĩrwo nĩ mwarimũ ũkĩũrio kũrĩa rĩ akiuga niĩ ona nĩ kaũndũ koretwo ndĩ mũrwaru mũno itekũigua wega ona ndĩ mũciĩ rĩu mwarimũ nake agĩkĩra loud speaker akĩũria mũriũ atĩrĩrĩ John rĩu ningĩ watuĩka wĩ mũciĩ na ũkoretwo wĩ mũrwaru no kũnjĩrĩte wĩ kĩrathi na githĩ ndiuma nginya hau ũkũgĩra gwatuĩka ndũrĩ kũu kũrĩa ũrĩ ni sawa sawa no tugoka rucio no anyita and then he decided not to use now the policeman. Yes, he started using the other way. No. Now he went him and the mother to improve the boy. Yes. The mother and the other little brother. There is still another little brother who is also in college. Yes. Magiciari the following day. Nituthie kwa mutumia uriku ucio tumwire atiriri haiguira mwana witu ke aiguira mwana witu no githiete na nyina wa ngariri atumia ri no mathikariririe tona kumura no de mutumia ota na ni joru rwa mwana ona ni jo ni urui
Na reke kwire. Let me tell you. Yes. Seriously. Yes. Mathi. They were able to go back home with the boy. Mama ulitaka kama tu yote. Babu rutire. Oi. Mama rutire. Yes. They were able. Kuruta mwana georeko. Osio. Na the boy is been reforming at home. And now the other one is also schooling. Yes. Only for them to realize in the last 2 days. Yes. That the other boy is also hooked. Matio la mutumi osio dire na ba akamala kaka. Osio mutumi osio. Osio. Ayete kunyarira mucio kijothire. Otigio kodunya kindu kiria nyendete gwakwa ati mutinde aguka kuthomithia oya ikiu araigwa na kingi aroire kau kandu. No, you tell me. Riu hau ni mwiri kana maru. Au ni arabatara nginya maru maingi muthuri. No coka menya atiriri mundu ici atie kindu gitakinyitie miaka 18. Gutire gitarira kibandi. Goti mwana. Tatire mwana hau. Atire mwana gutire giko mwire ati ni anga ni mwana anga ni. Ati hau ni abisi ya mwana. Tondu na kibandi. Eni. Na ni arauga ni ahota gutua matua make no gwe niguo nete wega. Onete ogwa ri wega. Na arameria matikamugire. Atira magirire brother yake. Ole tondu niguo mu. Atira arahitha. No ni guku kama bitu ari gwikwega. Agigona thomanga ni athakona wira nyone mbia. Ndiro mbia thaici. Acio maragia githungu. I'm okay. Yes, I'm okay. But if that is about that story, no. Let us not go there. Anything else you can ask me. About school, yes, I'm going to school. I'm going to school. Yes. There's no problem about that. Yeah. There's no problem about that. But the story with my life. No. My love life. No. Echo. Oi. Adiriri. Tio rugo kiendoi. Mbizio episi rabataraga Benihin. Tikore akiria. Tijayo stadium. Arabatalita kukule mbizie kwa mbizi. Marale inyo stadium ni akure tayari. Sio marale ya stadium ri. Ni akure tayari to like mapasta. Acio ni akure. Arabataire ri. Ukuruta kou. Ero atiriri. Ero kuna deliverance rende kana akoni oiko athie kou. Deliverance. Yes. Tondu ni sometimes when you meet such guys you encourage them. Pasoko asema na muthuri riu wa ucio muikarite nake handu uguo akohe karugano ko gacoka gakenda kuinuka tene ati okamura ke guikaria muthuri ke guikaria kwenda rugano taru etondu muthuri ararigwo ati niki atekire. Yes, athomithirie ringi athomithirie ciana ciake wega amathomithitie wega akageria kumarunga mitugo haha mathiira college ri niho mahingicanira no athuri ta acio maikaige na kaige ni ndimaikaragia na ndigithikira ko maikara ndia na mahe ngano ta icio rimwe tondu ni nyonaga is their failure. Yes. Ni failure. Failure pio. Akuri mwana kinya miaka 3 miaka 4 yo ikaro kimwarageria tiko mwariria ni kumuhura ni kiwe nawe uramwariria mutagikota kukurizoni na mwana how do you reason uramwariria ki wamorera ki wamoria ki matagia ondu murume akagona hindi yo kana ngunia Kristiano na ithe rajude gukemenyera mwiri oeka kaundu kwa muhuro ena gukunyangwo kamukunyanga ni mamenyaga na kamenyera muthe ni akoragwo hana uguo ena gokehurira riu horo wa gutuna tari uko ni taku tari tha ici no anga wiku na no ko nyina anga ri muci utunio riu maratunio ku magitagwo kababa na dadi magoka kumimara magetha muthoni riu muthoni ndo nake nae kora atirikangite matuku ikitie miaka arera mundu hana na nyina nikio mathiaga kou etha mundu hana mamu wao tondu we nduonekire ni utakiri ho
wari guku kinyua ukiguraga buroti kuria kiria okuria cianiriro kwa maono okuria cianiriro kwena marindi ni kurathio marindi side ukaingira bathi nigetha magaikara wega makanena neneha makenda atumia riu acio nio marathie kwa mutumia uyu Parisio home handitwo nginya kimuti kireko gigitungu haria thi nina kwina gakari gagetagwo njuku yes na bikabu guo riu arekira macrocs Pero Macrocs. More guarekira riu Macrocs. Yes. And there isn't much you can tell him. There was no way hatiri go mamwikaririe thu kimwira Murio gutithia gogu. Nasa. Maru ukimekira ithemba riega muno. Wacira ko akivoya yuka keria hau na gikuma taraigua. Ono kuona mona amugithe kana mukihuraga ruhi. Macoka makona muthuri wikirite nguo cia kiria. Cia ugikuyu na gikobia kia nguyo na gicuthia nyitete uguo yes makarigagwo na mucibi wa gugutukira ni iria mwana na mwana uyu makarigagwo makarigagwo ucio ni priest uriku kwani ma priest arona arata magacoka mugaikara thi mugakena ararigwo ni kikigureka okamwariria hau amwariria tha icio ni cia kumuthondeka aca muthondeka tha icio Mundu ni kwenda ikarage akiraga riu ciana ciake tikwega tondu wambe umenye thoni ni ciathirire ndu gikara ukiraga muruo kamwera let me tell you there are three things in this world and that's what we huru haha ni angoni there is a girl there is a woman and there is a lady make your choice what do you want or who you want Jo nataka nani? Yes. Tondu maundu mangi by the way kana kwa gutaithi utaithi kwa ukira na mutumia mukuru me nawe ngomano agire njire wa no igwa ni athia kwa Ngai akaruta nyamu yakwa Ngai na gatitaira gakware tukuringa ciana ciakwa na turacie rimama mwaka lazima umwaka turakaheri mama things are getting tough wana wari maritoeta muthuri day by day na no thena ore korwo ho muciari wothe guti muciari wothe ona ara wiguaga ciana ciaka iriko ici njicipio gutire muciari witikaga nie ndalerie ciana ciakwa uru na wetikira gwikira ruirigo tene ukorwo na boundaries ati nduramenya ati mwana akwa by the way ona ngirwa ati ni uwi no hote kumukanira no hote gwika atia kumukanira no hote kumukanira thima riu ni ukirira magitagwo riu mbora matu iyo no ngimwika atia ri ndangĩigua enda imono yakoragwo nayo ndangĩigua ya muingirire okay ndungihota ona gwika ati wacoka waririkana nduri we involve na maundu ta macio miaka yaku yothe na miaka iria winayo na thina uria wanaria ni tondu we maundu maku makorwo me opposite riu ciana ciaku ciathie ndingi opposite iyo wengi wambiriirie na thina muingi pio Usia the opposite wengi wewe akorira kundu kwina indo we ni uhikanitie na ona kono extramaritially not that age you go down or they are going up matikanitie they are going up on the other side and God hate it God hate it koguo ringi na ringi maundu mangi meruo by the way muno especially kuigua ati mwana waku ona riu ndarathoma uria kwagiriire ni ahikanitie na ahikitie mundu ugituite ringi maciara kana ni arerete ona ciana ciake uria wa muico uria munini biu ni mujeci Britain akoro ari marine akoro marine Britain mwana waku athia akwirorera mbica icio kuu agakiona riu cia mujeci uria munene wakiguirio tene explain it on a gadeno this is my husband this is my late husband acquired in 1994 this is my daughter through a road accident huyu ni my daughter anakuanga kule Canada ni nasi mkubwa na by the way hata ameweka care home huko and she's doing well this is my second born
ambaye naye anafanyanga South Africa. Anafanyanga South Africa with one of the banks. He's 47 years old. And this is my third born, who is also my last born, who is 42 years old. And he is a Marine in the UK. In the UK. In fact, I was there and I saw him last in this December. That's holiday. I'm telling you. I went there. I'm telling you the guns that they have there. The guns themselves. Huh? Idio ole wori. Ena 26. Ora taririo. Gakwale gaku. Atumine college gathome. Gakwale gaku. Ndakoma githambia. Gathoma rire umurire ngiri 90. Cia semester imwe. Oi. Uri. Bono na iga gwake uri oi. Sana Moses ndisho barita go wega wa Jesu baraiga ni utoiga ine na tukenage every other time. Oh yes, let's just be happy. Mambo inakuwa sasa ona wago watore mundu ajira ni aguire ni undu wa mutoro ini gutenderuka ni akiruga ndio ukiruga handu mai mau kigeraga nigetha gwambe ciu nginya mukira uri ungi na akiura hwaini akira ndi mwena uri ungiri ni akurugite haria kinyire obuka riu mai mari akurugaga ri aingirire ho wega magerire githuri Ema Isaya arira kwira uguo ni urona handu ni hega na ni handu hega ungikatia ungiruga nigetha ndukarangeki mai mai macio tona matikoragwo me matheru thiru mona na maikurukite gwikatia guikuruka maharukite kuharuruka tondu makiumite ma they have gathered ni kundu kuingi kana gikukira giko guku matauni yes ni wega bashu ti tauni ni na haruiru aga bashu nigetha aruge kuinukaga yes kuinukaga na daima hakwena daima haraihu na hake na tondu aragwa ri aima nginya na iburi ajirona ni rithukire iburi uguo arogana rä maita maingä å kä rå ga å nyitaga iburi na guoko kwa empty nä hote kå rå ga harä å ngä hä tia kinye å kore harä a gakoragwo gatä ri gekahå thä ru rä harä a karatå karandire rä tondå ndå kä randaga na magå rå merä må rå gi mwega ndarandaga na magå rå merä arandaga na kå mwe tondå na kä rå ga he kå rä a gwä kaga the one that springs kå gå rå kå rä a gå springa nä getha gå springaga nä getha gå gä kå randi gå kå gä nakuo nä kuo kå randaga kå rä a weikia nakuo kaingä na kaingä nä å koraga atä rä rä wakinya na kå rä a kå ngä kå rä a å tegwä kä te atä å ikä tie nakuo nä kuo arandaga nakuo rä u ndagä kinyire na hagatira-inä nä ndagwa å guo na twamenyire no nä ndathuaga tondå wä ra å witå tå rutaga tå ikaire thä koguo wamekaga cio nä weterera nginya nyume må rango nä getha ndikwenda ciåria nä kä kå gå rå ningä na rä kwanja må ndå agå thagä rwo ihä ndä rä haha rä ru må no rä ruo takä ihä ndä rä haha ihä ndä rä u by the way skeleton-inä ya må ndå rä å kaga ha rä ho rä korwo rä ikarä tie å ka å ndå we ndå kä skeleton ya må ndå tä rä korwo rä ikarä te atä å ngä rora må ndå arå kamä tie å taumå ria skeleton tå mä cumu halanya må no ya må ndå gwä two må thoni å tangä gä aga skeleton wa digital human skeleton na wandä ke atä rä rä from the back reke tå mä cumu wao tuone ihä ndä rä u rä gå thagwo ndä rä rä kå na nä rä rä twa gä kå ire ihä ndä rä u ndiå karä o rä thagwo ikano ndiå tondå hä ihä ndä njiguanga rä thagwo makano ithe ndirakwä ra ndå korwo no korwo nä rä ithe ndirakwä ra rä rä korwo rä ikarä te å rä kana å cio nä må ndå mega nä må tumia mathiagwo matianaine nä perovic perovic nä ana gå kå mbere kana nä perovic
ĩhĩndĩ rĩrikagwo warandi wega tondũ nĩrĩo na no riunĩke tĩtĩrĩ tingiunĩka no riunĩke ũigua atĩ arekĩrwo kĩrĩa arekĩrwo cuma wathiĩ kũmũrora rĩ agakwĩra atĩ nĩ harĩa ndĩrekĩrwo cuma ndironia andũ mũno ya kũgũrũ gũkũnyitanĩire na rĩrĩ na mbaru na mũno wa rũgongo na mbaru ndiremehota kũrora mbica ĩyo yaku wega rĩrĩ haha rĩrĩ rĩretwo ngado ngado atothomeire kũi mwathani Ngai we gũkũ DB nĩ mwathomire rĩrĩ ndĩraigua kiugo kĩu ona ngado na ti pelvic nĩyo pelvic ngado na ithidia kũrĩa nĩ pelvic ngado okay drona na sacrum na cocox mahĩndĩ matiũkĩte arimũ magĩthomithania gũkĩrĩa magĩtũthomithia mahĩndĩ marokire thutha-inĩ tondũ ona tũtiatigĩte ihĩndĩ rĩrĩ we rĩrĩ rĩa pelvic ngado nĩrĩo rĩikaraga thĩ rĩrĩ tondũ rĩngĩ nĩ gũkũ kũgũrũ-inĩ rĩrĩ retwo fema fema nĩ mũthirimo rĩu nĩ rĩa mũthirimo no kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ikaraga na rĩrĩ rĩu nĩrĩo rĩikaraga thĩ nĩndĩrona arorete na kũu no nake rorete na kũu rĩ rĩu rĩtarakĩoneka ta rĩngĩikara thĩ ciciarĩ tarĩrore wega kanyamũ ka mũndũ gane kamũting'oe mũndũ nĩ arĩ nĩ karetwo cockix nĩko karetwo cockix ona he kahĩ kakocagwo na gũkũ India mũno karĩa karĩ na kamũting'oe kamũting'oe gakoko nĩ gathiĩte na mbere ona yo ngĩrekererio rĩ ũngĩrĩo nĩ thĩna wega mũno mũting'oe ũcio no kumĩra naya nĩ tũrĩhia haha ũguo nĩ kũrega cirĩ gakumĩra ciĩho ũrĩa Ngai akũmbĩte ciĩho ũngĩrĩo nĩ thĩna piũ properly nĩ ũkumia indo imwe no ihĩndĩ kaĩndĩ ho rĩtihana gũikara thĩ mũthuri nĩrĩo rĩikaraga thĩ nĩretwo pelvic ngado no nĩ hakĩrĩ rĩu nyama ĩrĩa rĩthiũrũrũkĩirie ĩrĩa rĩu tũkiugaga nĩyo ikaraga thĩ rĩu rĩaiyũrio nyama rĩu ndũngĩona rĩu gũkũ mĩhongoro ĩno ũrona koguo nĩguo ũkahana mũndũ arĩkania na mũthwari kaba kwĩrĩra indo ciaku ũtire gũkũnjĩra ũrĩa nyumĩtie nda kende indo ciakwa tondũ mahĩndĩ magagĩtigwo mahana either ndĩna nda kana ndirĩ ũru nĩ kũremwo nĩ gũkuo nĩ mahĩndĩ macio ũru no hau magĩtuĩka matirahota gũkua nyama ĩyo anything else is neither here nor there sasa tukiuge atĩ ithuĩ ihĩndĩ ngũcia mũthuri ũcio nĩ mũgũthe ihĩndĩ rĩu pelvic ngado ũcio hau arũgire ĩni na nĩ rĩhũragwo x-ray rĩtohũrwo no rĩti x-ray na mũndũ ahũragwo arũngie no rĩcoka ũkaigua atĩ mũndũ nĩ athirĩte thinovia nĩtorio rĩu no wathiĩ gĩthaka au rĩu wĩ gĩthaka thĩinĩ thinovio nĩ ya gũkũ maru-inĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ ya haha hena fluid ya here andũ mũndũ nĩ athiaga thibitarĩ ũkaigua atĩ ihĩndĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩrarĩana rĩu rĩa haha mahĩndĩ mothe ngwĩcia rĩa joint-inĩ ũguo no ndũĩ rĩu we rĩu ũragweta na harĩa ũrarĩhutĩria tio tondũ we ũrarĩhutĩria njohero tondũ rĩu nĩ njohero ũrahutia mũtigoe nĩ mũhĩtũku wauthiria njohero menya mũtigoe nĩ mũhĩtũku o kĩrĩa gĩta he nyamũ ĩyo ĩtũmaga mahĩndĩ synovio nĩwe synovio ĩniĩ rĩu ĩrĩa haha ũguo njohero-inĩ ĩrĩa thiraga mũno nĩ maru ĩyo nĩ ũigua ĩrĩ ruo takĩ wathira ĩyo ĩyo yathira ĩkona ruo takĩ na ti arthritis ti arthritis rĩrĩa harĩ arthritis nayo ĩrĩa mũndũ akinya mĩaka ĩho ĩno ĩthiraga nginya andũ anini Ngai nĩ akĩmenyereire thengio Ngai na ti kuongererwo ongagĩrĩrwo ta mathiĩ marĩa athiĩte na bũrũri wa andũ ũtuĩkanĩtie rĩ andũ yaku ĩrathira gwatithirũka wanjokerie Ngai ngatho ĩndĩ ũrĩa nĩ thengio ũguo nĩ ĩthiraga ũkaigua atĩ ihĩndĩ rĩu rĩ atĩ lubrication ĩyo ĩngĩthira hanini tu rĩtuĩke ihĩndĩ rĩu nĩ rĩahutania ũguo hatarĩ na fluid ĩyo nĩ thĩna mũnene mũno na wĩruo takĩ mũndũ akĩmenyerere mũndũ arĩ yake
ngaitu ngocia ngaitu agakorora uguo kona riri kambo rathia gucenjio ria nyonaga matinga makira magicenjio hydraulic fluid akato no iwe magwikira kiri hau kaja mugwikirwo hau aithia to nginya guku ngengere kiri citha kwate nyamu ici cia maru kare mahiti kare mahiti ko njigua muno kaigua mundu ukirwa atiri maru make mena ruo muno tondu kare mahiti ri negathirite kiria gathirite fluid negathirite thinoki itagwo thinoki njigua aru makimwita thinoki gathirite thinoki Ngai agitumenyerere ndo ingiti ciago ati kumenya ati ni kumimirire miega kana niki no tariwo ehinde riu weke gwire ehinde riu ndakwihoro hario ri riu mundu aringaga thina rio ri riruo muno riruo by the way riruo no na nituma mundu agathua unachechema bwana haitaki mchezo bwana muthuri kau karata kaja breno ndina ndwara wega amuria niki nikire thiri ndirathua no guthua na ndina kinya ndi mwega ukigereirwo ni mai maria ukurugaga githuri ri ndina ndirambata stairs nduri na gwaku Gitaga mai mugacemania kairitu kayua nĩimbaga kĩrĩa ka wĩra ule baba Steven nini paya nini mianguke yako wapi? I'm telling you, safi. Nigethae mundu Ebeni ni tori rikuri Benson. Oni Benson kane Banadi. Ni Benson. Oni Benson. Ti Banadi. Okay, kwa mundu leto maita magiareto Beni ri Benson. Ni Benson. Okuo ni Benson. Benson. Nao hau kama nokoro matumari utomare methini wake mandike uri. Magitha. Juu marita makari. Ukizamania na handu rabatara kwa marita makari. Ndukimumenya wega. Ndukimumenya. Ndukimumenya. Buri ona gwe no akimenya uri wikaire. No ginya wethe ritwa ria Usani. Yes. No wakora ringi Tirio by the way. Na no igwa mundu auga riu ndaheirwo ni handu ndathiite kuina. Exactly. Ndambiriria kuina ni mundu okire akinjure we niwe witagwo ng'ania. Ngeigwa ririega ngiuga nirio ndihuthagira. Ngirioya. Kuma hingo yo niguo njitagwo. There was a guy who was lamenting and he's wondering where the world is headed. Yeah. Although maundu magena mono maritu by the way. Nowadays let me tell you. Kuri maundu matarathie wega. Andu ni maraga kindu gitagwo second thought. Yes. Second thought. Na ni wega mundu ukorwo na second thought. Ningi ona kuria ciuria. Na kuria ciuria no kwega. There's this guy who was lamenting. Akuga ngari yake ni yathukire. Na kiria ngari yake irabatara ri tikindwe na mbia ciakio chuma chuma kiria ithukitie ri ndari na thendi iriku icio ndari na thendi icio tondu ngari yake ithukitie tarubo na ni oi mbeca nyingi ithukitie tarubo iri ithukitie yes na riu akivitwara ngereci ri akira ndo cia ngereci ri tikina thina reke ni ndibange njike atia jethe bia njuke tugure ki tarubo tondu yake arutwo ri makanika mu advice ira kimura ati bata wa kuripia nyamu yo reke ngejeru reke ikirwe ngejeru riu nake akigwa mbeca iria iragitio na uria guikaire ri na uria tugikomeirwo bururi-ini uyu ri ndari nacio no amenya ona mundu by the way ona ngigituika ati ringi na ringi mundu menyerete ukoragwo na matakaya na ringi na ringi rwa ikora ati tha icio ndakiri na ngari tondu ngari ni thuku ni ugikoraga ati kaingi na kaingi riria especially ringi ta ma weekend kana riria ena kundu gwa guthii ni gukora mundu ucio ringi ni akahaya akahurira Felipe akamuria nguragia atiriri Felipe basi hano rakomborithia atia weekend ri Saturday na Sunday ri komborithia muthenya umwe no muthenya umwe pande ni thate bai kale ngiri thatu Yeye we diki Felipe paso no get to divide we kauga ngegeta gwatia karigu karaka kanini gukira nginya paso kange kanini gukira nginya paso kerigite kugua muthenya ungi ukua gwo kaigua ta winja tondu riganitie na ndirisa biu
Murango wako straight. Uriganite na ndirica piu. Rukora. Yes. Abake muria kanena kariku. Na kau. Very bad gura ira koragwo na turiku. Na tou. No ne arikire na ngari tuge riu ati ngari teno twitaga demio. Akuria kane ukenda demio. Paso. Paso. Agora na paso no gwetheire muno no ndingiaga. Ndingiaga. Yes. No riu kau kangiri aga kwenda kauda. Dari. Agakuaga taxi. Igakorwo ga 600. Aga alto. One aruta ucio. Igakorwo matiganite na nduthi na gukorwo ena maguru mangi meri. Alto ucio. Aruta ucio. Ndio kwa akinya maguru akunya maguru mana nduthi ya me uno matiganite. No engine cigana engine makome hamwe. Akureka gukera kwa overtake ngari wapa kuruta ibuku. Ha no ruonagira morimu waku wa mathabu ni aguteithirie muno. Okay, kadra accelerate na 40 kilometers per hour na ngari ira mbere yakwa irathie na 35 na data ira yukite tukuraganira turaraganira makonyitithaniria aruto reuli haria thiaga weri. He decided to take an Axio. Axio. Yes, that's a good car. Axio do no. He's a presentable car, by the way. Ne gari jaga. Yes. Munywere wa we sawa. Ndiro kuona. Na ona muri andu ona ne yo sawa. Comfortable. Ne gari jaga. Yes. Haria thiaga. And mathia muthenya wari wa Saturday. So he decided arehirwo ngari Saturday rucine kana thia me haria meyoga na agigithie na agikorwo ndocio mutikio wa ine ri urihaga mbia ciothe obere ni ayaka haya ni okwo mutio wa ine no riu endu ta ithue na nduati wa Wangui ndingihurira nduati wa Wangui ndimurendere na mataka yari akahandarira ndacokia na bagi ni bado. Yes. Na gutira gwete ibande. Ona Felipe. Na gutira gwete ibande. Na kuligana na mukio ya ine. Ule mukio wa ine. Yes. So oyo matiakio ine na andu acio. So ne ngari etia and he was referred to na ngari agigikati aikinegerwo ngari na maundu mothe magituika me sawa. Na kaingi andu acio ri uhoro ri ukoragwo wi ho ri orongoria Felipe tiga no mukuru moire na Felipe ri tauni ngetia Felipe ngari ri mwiraga atiriri na muthuri ukai na maguta wanyita yes kowe gokaringetwo itangi ha na nigetha ngacokia iyurite kaingi makurehagira itawa utekũhota kumenya wega ati itawa ni urawona no nduramenya haria ungikinya no gogo no nginya wingire betro ire hakuhi makwiraga ati no gitonye betro ire kire hakuhi haya tondu na kaingi ni magomo ya atiriri ni hinya muno no amikira maguta itwike ati ugoka nayo nuthu ni hinya muno kame yes wajita kaingi ni macokagirio ngari iraki ina maguta na kaingi o niyo twikaga ya erandi faida yao tena Felipe athia na ngari ire acoka ina maguta Ogo modo kamera na Vox yes alocio kamera na TX exactly kamera na Axio nere arachokira na maguta yo no Felipe ahuthagira roiko kamona feto ini akijio maguta arakibera no ari komborithia katangari na ndathie nie ngubikutha itangire yore tondu ndenda guthie gicagi na njoke comfortably na no ndacoka ngakora ati gwikirite ina kuota tigetie kuota ndukama ko akimwira agire kigera giake na ndwe ndugitinda gukimwena riu riona ta ina tumaguta muthengu na ndukirengareka mutia maguta hau iyo ni wathia na muthenya ucio era ndizi akethia ne the man yes agikira ngari enda agithie betoro-ini fortunately na haria thia mathia na family mutumia wake na ciana ciake igiri and they decided to go yes magithie makiingira mekaga that was on a Saturday and then they came back macokari matha maria macokire ri muthuri aikiona matha ma ni mega no eke atia no umire nitiguo achomoke yes athie have fun and exactly that's what he did yes he went out and acokia ya githie ake have 1-2 minutes ina ariona ngari ire ya mundu uria na ngari oyo he had 1-2 minutes yes and then kidu mathaa ma kidu ta thaa inyanya ogwo cio tukuri
him and the car staggered back home. Yes. And it was time to sleep. Yes. And he slept. Yes. Nyakinyiria wega mucie. Akinyiria wega muno. Muno wega fiu ura ukinyago. Riu the following morning kindu mathaine ma kindu tha na ti morning tondu kwari kindu mathaine ma kindu tha thitaine na nuthu ri nyumba he received a call now from the wife. Mutumia akamwambia amehada WhatsApp. Neumire we ni mutumia neumire. Mahada WhatsApp. Na ne magutho. Na ngari aumire oire ngari mutheo akoma. Rosine mabia mathina o kanitha na makihoya. Azoka uma eke tuera 1 2 3 oria kimenyerete na ngari yao oria menyerete zade athi kanitha gacoka makathi shopping kugara kugura ciana pizza magona ngari yes. And then mundu umwe akihingicwo ni mundu wa nduthi and he decided instead of killing the nduthi guy yes, I hit someone else at the back. Yes. And that's when they discovered that the car had a third party. Muthigari ura okire ni akiuga mutumia no ari na mahiti. Areri agakaiga gabange agurire tarubo. Tondu no korwo ni yakiri akiraigua ruo. Arakiraigua ruo. Agithondekithia ndira ndarathondekithia oi wika arathondekithia no gathondekithia wa gutha no ure ne cokire kimuiguira tha akimura mundu athondekere ngari yake mwe ina insurance yes ni akodia ni agukrimu no he was lamenting and even he has put the pictures across. Yes. Yeah. And you can see wamiroro kona irafatara riri etari yeru na nengonyoku mamu boneti ikarite o irafatara kurugo ai gatiriri kaba agagorite tarubo tondu whatever the repairs that are going to be done on that car will cost more than the tarubo. Yes, they can go to around 50,000. Yes, it will cost more than the tarubo. Yes. Aikopore tine ngonyo kuririria eta ni reitete ri ni gogo ne kugateririe ringi na be athira hwe mutumia na kile na uba na athire na nduthi koko molesti athire molesti ndani borithi akiwa no wina mahitia na gogo borithi ona ne amurire borithi ni tirie cia macho. Yes. Yes. So kama mwenye gari amesema yule amefanywa damage, kama amesema yeye ataitisha insurance yake itamtengenezea, hiyo ni sawa, but you see wewe mama ndio uko na makosa, lazima muthigari akura gata, lazima nitakushtaki. Driving careless driving. Yes, careless driving no uko careless driving ukiuga ngane mundu wanduthia ngane kiri era go careless ni careless driving ni tondu you are overspeeding ni kiotange hotire kumanuva mundu wanduthi. Exactly. Yes, and kio hurire ore ero ni itete mai aletha break down tondu wambiririe gwikira jamu iyo garora mutumia waku nginya keria micemano ile ya family ngira oka acio matimoe uria maka maundu wega na kayo kanya kwaria ayo nginya kanyarie na ngora gwega matimoe aya ndikithie 50,000 uyu no ko ngari yo ndoire na ni akimenya ngari yo tukoretwo hingo itarakomborete ngari ri itarahaite ri matithia kanitha na makainuka marathia kanitha na makainuka maguru no riu ndoka ndoya kahaya momeo na mathi no ko matina thina mbeca icio itingire oho no na kamutumia akagio kaiga atiriri hindi ya matara gutarari na ngari mucio ucio marathia gothe kanitha nginya muthuri ucio ndaratigago agarakinya gatene umenya nda guthie kunywa ngari utakinyira matatu thioka oiroka gatene
No thiaga vicinity. Ana ningĩ ndũngĩenda handũ ũkũinũkio nĩ nduthi. Ũyũ mũrĩu. Ũgũthiĩ handũ ũrathiĩ ũgũstaga. Na ũinũke tene mũno. Yes. Okorwo ti ũguo wĩtio mũrata wa makans. Kana makari. Ũgetia makari ũgathiĩ ũgaikara hau na mũtumia na mũgathuthĩra wendo mũno. Rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire. Is lamenting and asking, okay, fine, God. Why me? Was there something that I did wrong when I married this woman? You're punishing me through her. We onania Ngai. Ayuka. Akaga yakamurikaria dada taivi. Nembia iria kole tutago. Ise ragiro ne taivi. Njira ingi. Gwito ndu tukoraga andu baithe. Akaundu kangĩũka ngoro-inĩ yaku mũtumia ũcio waku na mwĩnake ũrĩa mũnĩ kũmuohera. Tũmaũndũ baithe tukaga. Waikaraga tu mwĩnake hau no ugaga we nĩ ngwendete piũ no ndarĩ mũndũ ũkuohera kaũndũ kau. Nĩ ũkũmuohera tondũ no ũkiuga atĩrĩrĩ. Tondũ rĩu yaku ndarĩ ahũrithia rĩ. Ahũrithia ĩno ya kahaya. Yes, ahũrithia ya kahaya tondũ ĩyo nĩ arĩa mbia nyingĩ gũkĩra iria itũ ingĩarĩa. Akabaingia gũrĩte tarubu. Okorwo ndũracĩtio ũkahũrĩra baba wao. Eni ũkamwĩra nĩ ndĩrenda gũka na athuri atatũ wikendi ĩno ĩngĩ. Nĩ ndĩroka. Kwamba kũbanda ithĩgi. Ũkamwĩra rĩu ngugaga atĩrĩrĩ. Ona ndĩrenda gũka na indo ndĩrarĩ nacio ĩ. No namba ndarenga 50. Nĩ ahũrithia ngari ene. Akahaya. No gũgĩũka rĩu tondũ no kwa maũndũ macio nĩmo maumanĩte thutha. Ũmenye atĩrĩrĩ ũkĩihũria nyamũ ĩyo rĩ. Ya fomu ĩyo yao rĩ. Nĩ moragia mũndũ kana nĩwe ũgũtwarithia ngari ĩyo. Yes. Kana nĩ self kana makũhe ndereba. Makũragia kana nĩwe ũratwarithia. Nĩwanyita. Koguo nĩ ũkoragwo ũcainĩte hau. Atĩ nĩwe. Kũndũ ũgakũmwĩra atĩ ararĩ na mũkagu. Aca. Nĩ ũkũmwĩra rĩu rĩrĩ. Mũthuri na tũtirakĩrega ĩ. Wakiugire nĩwe ũgũtwarithia ngari ĩno nginya ũgacokia. Yes. Ĩndo nake mũtumia athimĩirio ũguo. Ũrathire ũrenyuithia tũcoi tũrũrũ hau. Ũracoka haroka mũthuri ũngĩ ũterĩgĩte kũmũnyua. Ũrona ndangĩgũra njohi ndũrũ ũrakaria mbia 4. Mbia 4. Nĩ ũkũnyuĩte kĩnuthu. Nĩ ũkũnyuĩte kĩnuthu. Nĩgetha ũinũke tene. Tondũ ngari ĩrĩa wĩnayo nĩ ya kahaya. Ngari ya kahaya. Ũkwendaga kũinũka tene. Wari magona mĩtino ma. Ũcio rĩ. Ũcio nĩ mũru. Kĩndũ kĩendere kĩngwĩre. Ũthia handũ kauga atĩ hoe ngari mũndũ ngari. Gathuri karata gakwa. Kahoete ngari ĩno ĩtagwo BMW. BMW. No cio nĩ athiĩte wega nginya agacoka. Na ikaraga harĩa Jakaranda. Nona tũcuma tũrakorwo tũrũgamĩte lazima mani tũcuma tũkorwo barabara-inĩ ũguo. Tũkĩngĩ tũhingo tũikaragĩrwo nĩ endia nyeki rĩmwe. Kana rĩu tũkĩngĩ tũu. Ahũrire kamwe hau. Ĩgĩikia mahĩa mbaki nja. Nĩ akoya.